Iretuga kwa hindi ria waciarirwo gwakwa ni kuu. Abe mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbe TV. Ngwiraga haha niho mucii wigo wi mucii. Ule thutha wa Samido na mwenda wake Karen Nyamu gukirirwo ni fan wa haria mutambo-ini wa Facebook. Ule thutha wa fan ukumwira na wengine hapa ati wanasema wamewekwa. Na kesa Samido aracokera mwira atiriri, Jeff Muria alitoka sasa endeni mwekwe. Uyu turamenya ni Samido ndakoragwo akiga mafans wake wamucokeria uru agucokageria uru. Une thutha arari na event irari nene muno ratongoretio ngina ni mutongoria munini wa mutongoria wa bururi ura ni Deputy President Rigathi Gachagua. Oho Karen Nyamu arari itura-ini riu. Samido na wendo wake na Karen Nyamu uthiite ugikuraga. Une thutha wa mutumia wake ndagutigana na kurelocate mwena uria wa USA. Amafans aingi makoma makihoera kihiko giki gia Samido na indi gucokano no indi ndirona tondu wendo rathie ukurite o gukura hatire momerera. O hinda ringi ithui ni tumagara.